Mbura nene iria irarumaniriire na ruhuho nicio cicungireirie hathara kuri aikari na onjoria a itura ria Tiekunundi ya kaunti-ini ya Kiambu, amwe magitucorera mbica ya uria kurathire na mbere. Irio migunda-ini yao, mabati ma nyumba cia guikara o undu umwe na cia biacara magithario na guthukangio, undu uria utigite amwe matari na uikaro na onjoria magitara hathara nene. Kuraihu twona ruhuho rukite rubiririkite riu rukire rurengete pati imwe riu ithu tukonaga indo iguru tukona tari ci nyoni tukona tari ci huruta na mahuti no ni indo cikumaga micii ingi. Miti zimevunjika na watoto walikuwa kwa nyumba. Kutoka nikaanza kuangalia mabati hakuna, hata tumepata tu mabati kama mbili lakini ingine imeenda. Rakura hemairia na ikoragwo ci ngorogere ira riu yareka gukuruka ri ikarengo maguru so ndio hiyo imekaa chini kanyamo riu kau gathi uguo gate ite na hama mwena ocio ndocigira mwena uria. Thengia wa uguo matigitwo nduma-ini kuona ona itingi hamwe na waya cia thitima onacio ni cithukangitio. To mimera yakorwo ikihurwo yothe na guthira ni ati nginya thitima na ikingi nyingi cia thitima ni highly affected. Uguo ni tukuria nginya ruhonge rwa energy na Ministry of Energy makorwo magituteithiriria gucokia na gwikira ikingi na gucokia thitima tondu thaa ici ndei yothe ni blackout. Ni kumana na uguo MCA wa mwena uyu Nelson Muga oritie athimi a riera gwikinyia mwena uyu niguo guthimwo niguo kumenyekane kana ni ruhuho rwa kawaida kana ni undu ubatie gwithemwo. Arori a riera kana meteorological department magerie guka na guthima na gutwira hihi ni atia kurathie na mbere kana ruhuho ruu rwakorwo rugitharia nyumba. Ihinda-ini o riu Muga niikitie ritana kuri thirikari ya kaunti o hamwe na andu a wendi mwega kuingirira na guteithiriria aria mahutitio ni undu uyu. Tukuhoya andu a wendi mwega nyumba ici ni ciakorwo ikiambuka mabati ni cia family icio tiui kiria mekuria kana kiria megukomera. Uguo ni turi haha nigetha turanie na mundu wothe o haria ri ungihota gu support family ici ciothe acio othe makorwo maki affect kuma barabara twehote kumateithiriria. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.